Good. Thank you muno mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri ugithie na mbere na kwirorera tafarira citu iria cirathie na mbere na gugukinyira na njira ya imwe kwa imwe kuma goko studio. Ni rucini rwega twacemania mitambo-ini ari muthenya wa mwambiririo muthenya wa Jumatatu mwambiririo wa mweri kenda mweri wa kenda mwaka wa 2024 etekira tuthie rugendo ruru hamwe rwa mohoro rwa magatheti rwa dereti na maria mothe tukuharirie rucini ruru rwega ndarugama haha ndeika tondu Njoroge wa Githĩnji erutha rwa thikũ 10 nĩ kuga erutha rwa ciumia 2 na nĩ ũndũ ũcio ngũgĩkorwo ngĩtwarithia na mbere maũndũ maya tũnyitanĩire nawe mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũkũhe maoni maku, nĩ ũgũtũma ciũria ciaku na baito ya SMS ndĩcenjetie na ĩrĩa ya 22488. Rũcinĩ rwega nĩ tũkwaria ũhoro wa hiti iciranyarira andũ kũrĩa mwena wa Juja county ya Kiambu, na tũgũkorwo na mũthuri ũgwĩtwo Mũraya wa Githĩnji. Mũraya wa Githĩnji nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũriĩ rwa nyamũ kana gĩthaka kĩa nyamũ kĩa Nairobi National Park. Nĩ egũka nĩgetha tũrore nĩ atĩa mareka amona ndeto icio cie magatheti-inĩ ũhoro wĩgiĩ kwethana na kwĩtana na hiti iria ciranyarira andũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Tukirekereria tafarira Inooro rucini tukorwo na Bishop David Thagana tukirora uhoro wigie gwitiria moritu. Bururi ni ukoretwo na moritu maingi muno. Ririkana kuna mutino uyu urekekire kuria mwena wa Nyeri, cukuru iria ciana citu iraheire ciitoro. Ndeto icio ni tukorwo na cio tukorwo tukirora nginya maundu ta macio mundu agitiria atia hindi iria agumeirwo ni moritu ta macio magumeire aciari aitu kuria mwena wa Nyeri, Rware kuria ciana nyingi maciraheire cukuru uretwo Hillside kuria mwena wa Endarasha. Otherwise haria hothe uri uyu ni Kamau wa Kang'ethe ngikwira karibu sana tutwarane hamwe na tukimuramura magatheti rucini ruru. Tukorwo na Benjamin Wangari wa Inooro FM niwe tukorwo nake tukirora gatheti ici iroiga atia na no nguhutirie na njira nguhe uria gatheti cia muthenya wa muthi ciroiga. Gatheti ya Daily Nation ndinayo haha yaba yatwikirira mbica nene muno ya President William Ruto agithanĩtie na President wa bũrũri wa China Xi Jinping hĩndĩ ĩrĩa President Ruto ararĩ kũrĩa China, na bũrũri wa China nĩranĩire nĩ ũkũhũthĩra ciringi bilioni 50 harĩ gũkũria mabũrũri matiganĩte ma Africa, na harĩ ciringi icio bilioni 50 iria cikuma China, Kenya irongoreirie kana no yone dola bilioni 5.3 $5.3 billion ciumio China cioke gũkũ nĩgetha itwarithie na mbere maũndũ ma ũkũria. No rĩrĩ gatheti ĩrauga atĩ maũndũ macio mothe maroka o rĩrĩ tũtarĩ twamenya hitho kana thiri cia reri ĩno ya kiro SGR. Ũhoro ũyũ wa reri SGR iria tukoretwo tugithii na mbere na kumirihira mbeca nyingi muno, iria yakirwo na garama iguru muno, na iria kuratwika imwe cia indo iria ciahuthikire irathie na mbere na guthira eguthigeteaga value bei yacio igithiaga thi. Kuratwika uhoro ucio wothe ukoragwo uhumbiritwo kimurengeti kia hitho o ati ndungimenya na bururi nduri wamenya haswa ni mbeca ta cigana ciahuthikire, ni mbeca cigana irihagwo reri ĩno ya SGR. Nĩ uhoro uhithĩtwo muno. Ona President William Ruto Deputy President augĩte nĩ akahithũria contract yothe SGR na ndaigana gwĩka ũguo. Kahithũririo kaũndũ kanini muno nĩ Minister Kipchumba Murkomen. Maingĩ nĩ marĩa matahithũrĩtio. O rĩrĩ Mũkenya mũrĩhi wa igoti arathi na mbere na kũrĩhĩra rũni rwa reri ĩno SGR na interest igũrũ muno. Mũchina nĩ egũka akĩmĩtwarithia na mbere ume Naivasha gĩthiĩ nginya Marabai, no ĩrĩa yakirwo kuma Mombasa nginya Naivasha rĩa hũthĩrire mbeca ta cigana. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũrerwo haha ũkoretwo ũhithĩtwo muno no rĩrĩte nguo. Ndeto icio ingĩ thirikari nĩ ĩragũagũire ũhoro wĩgiĩ kũrũgamĩrĩra mathomo ma university. Nĩrathondekire kamĩtĩ igĩrĩ. Minister wa gĩthomo Julius Migos nĩrathondekire kamĩtĩ igĩrĩ cia gũthikĩrĩria arutwo university maroiga atĩa, aciari maroiga atĩa,
anyiti itemi aria ange maroiga atia iguru rigi githomo kia university, iguru rigi marihi ma fithi ya university. Ririkana ni kurendekithitio kamutaratara keho ga kuhe ciana kana arutwo university mbeca cia guthoma kuringana na uhoti wa kuria mwana oimite, kuringana na uhoti wa muciari, undu uria uratumire arutwo ingi university meyumirie na manegene muno, na riu thirikari ni igwete na ni gukorwo ikiaraniria na anyiti itemi othe nigetha yone ni njira iri kunjaga ya kurumirirwo kana ya kuhuthirwo hakinya ni uhoro wigie kurugamirira githomo kia university. Iyo ni ngatheti ya Daily Nation, tukumemura wega na itherane twina Benjamin Wangari wa Inoro FM. Ngatheti ya The Standard iroiga atia na njira nguhi iraria uhoro wa ruo ruria aciari a cukuru wa Endarasha mena ruo makiuria thirikari atiriri ciana citore cieko. Kuratuika kwena ciana 46 citaramenyekana kuria ciri. Kuroneka horo utorahithirirwo wa ni ciana cigana haswa cirakuire kumana na mutino wa mwaki cukuru wa Hillside Endarasha kuria mwena wa Nyeri. Umuthi turero ni muthenya wa gatatu kuriona mwihoko ati thirikari ni gukiuga ni ciana cigana, no ni kuroneka undu utorahithirirwo muno wa mutino wa mwaki na kumenya ni ciana cigana haswa ciahutirwo ni mutino. Kuna ciringi muno maruga matie marona ciana ciao. Taru hetwa na haha tutari turoneka Travis Kariuki wa grade 7, Ernest Mwangi wa grade 5, Robinson Theuri wa grade 6, Roy Brandon Mugo wa grade 7 na Bernard Warutere wa grade 6. Thirikari ni rorio ciuria ni aciari ciana ici ciko no muhote kuheana ndeto mutekuhithirira cikoni mwaki uyu waumirire kuria cukuru wa Hillside Endarasha. Ndeto icio ingine kirima kuratuka kirima ni kirathingitha tondu President William Ruto no arathi na mbere na gwetha arata kundu kungi ni ahana ruta arona kirima tagitari nake tagitari mwana wake. Rugura gwatuka president aiketie neti yake kuraihu majarara agetha andu angi akuruta wira nao kiuteti tondu kuroneka kirima takimuthengeire kana takira mweherera. Na tugakirwa ati guku Gikuyu-ini kwina ikundi ithatu cia teti kana cia uteti, ikundi cirathi na mbere na kuyumba ikigiaga na hinya. Kwina gikundi kiria gisupportaga Deputy President Rigathi wa Gachagua, kwina gikundi kiho gisupportaga President wa tene Uhuru wa Kenyatta, na ni hari na gikundi gia gatatu kiria kina mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa na mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri. Kiu kironeka takiri mwana wa president. Riu turakirwo Gikuyu kwina ikundi ithatu, ndiye mwiroreri wewe wa gikundi kiriko. Kwina gikundi kia Rigi G, kwina gikundi kia Uhuru wa Kenyatta, na kwina gikundi kia Kimani wa Ichung'wa, Mwangi wa Kiunjuri, na riu gikundi kiu nikio kironeka ki mwana wa president William Ruto. We mwiroreri niwe ongejera tondu dioe wewe gikundi nekireko hari ikundi cio ithatu iria ciumirite guku Gikuyu-ini. Ndeto icio ingĩ ikarathi nigetha nguthomera mohoro ni ati inyuĩ murokire thirikari-ini, karibuni sana. Inyuĩ murokire thirikari ino Nyandarua, Deputy President Rigathi wa Gachagua aramwira karibuni sana, no muguikarira ite iria itari nene. Mwethe tentine ya thirikari nigete kiriko gitari na mundu muikarire kio. No kuga ati mundu okiririe giti nigetha ODM ikarire aca. Gutie mundu ogokiririo giti niguo Gachagua Deputy President arauga mundu aingira tentine ya thirikari weyethere giti urore ni giti kiriko empty gitari na mundu. No ti ukana mabouncer mokirie mundu ati nigetha uikarire. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mutukumura na Benjamin Wangari wa Inoro FM. Njetekeria na gitio mwiroreri twambe tuthome mohoro ta uria maharĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro. Ene njugire God is good and all the time. Tareke ndore kana macho tatu hena kamuhari ka rũcinĩ. Macho tatu hena kamuhari twatũmirwo nĩ Dan Mokorino wa Kiandu Tuthĩka. Arauga tuthome thaburi 22 muhari wa 26. Andu aria ahoreri
nĩ marĩo mahũne nĩ magũce Jehova acio mamũrongoretie ngoro cianyu irĩtũũra nginya tene na tene. Kejokere Thaburi 22 mũhari wa 26 andũ arĩa ahoreri nĩ marĩe mahũne ta Jimmy Gĩkunju. Nĩ magoce Jehova acio mamũrongoretie ngoro cianyu irĩtũũra nginya tene na tene. Maya nĩmo mohoro marĩa andĩkĩtwo mohoro maharĩirie rũcinĩ rwega. Na tũkwanjĩrĩria na ndeto cia itu rĩa kĩeha. Na itu rĩa kĩeha nĩrĩũmbĩte igũrũ wa igongona rĩa kũhoera ũndũ ũmwe na kũũmĩrĩria arĩa marahutirio nĩ mũtino wa mwaki cukuru-inĩ wa mũthingi wa Hillside Academy Endarasha kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩrĩa rĩratabanĩtio makinya manini kuma harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire na kũraga ciana kĩheri. Atongoria ikĩro itiganĩte nĩ mathing'ĩrĩirie thirikari kwarĩra mĩtaratara ĩgwete gũtigĩrĩra arutwo marĩ na mĩikarĩre mĩega thukuru-inĩ na gũtigĩrĩra mũtino ta ũyũ ndũgekĩka rĩngĩ. Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Nĩ igongona-inĩ rĩa mahoya rĩrĩa rĩkũihũrĩtwo nĩ ciũria na kĩeha kĩnene na kũhoera na kũrũmĩrĩria arĩa marahutirio nĩ mũtino wa mwaki wa thukuru wa mũthingi wa Hillside Academy Endarasha. Mũndarĩta wa kanitha wa PCA bũrũri-inĩ Thegũ Mũtahi akĩũria mathukuru kũbanga nyũmba cia gũkoma na mũtaratara ũrĩa wendekithĩtio nĩguo gwĩthema na mĩtino ya mũthemba ũyũ, kuona ĩmwe yayo ĩthũkaga nĩ mũhatĩkano ũrĩa ũrĩ kuo amu nyingĩ cia thukuru cia andũ kĩũmbe itirĩ na iwanja cia kũigana. There must be a lot of investment in our education. We can't afford not to invest in our children. And sometimes we are not investing in our children as we invest in ourselves. Hamwe na ũguo gũkĩgĩa na ihinda rĩa kũhoera arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ rĩgĩtongorio nĩ atungatĩri a kanitha itiganĩte. Mĩcina wa Nyĩrĩ akiuga mĩbango ya gũkũrana mĩĩrĩ ĩkambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ gũkũ thirikari ĩkĩrũgamĩrĩra ngarama nginyagia thibitarĩ ya arĩa marathiĩ na mbere na kũrigitwo. Oho akiuga nĩguo gũtigĩrĩra arutwo makĩria a kĩrathi kĩa grade 8 matinorĩrwo nĩ kĩgeranio, thirikari nĩ kũnyitanĩra nĩguo kuona arutwo acio nĩ mathiĩ na mbere na mathomo, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Nyoro. Serikali itachukua maneno ya jukumu ya kulipa medical bill yoyote ambayo imekuwa incurred, na pia serikali pia itasaidia kwa upande wa mbario preparations, na mpaka mahali wapendo wetu wataweza kufikishwa, the government will be able to take that burden. Tungeomba kwa sababu kuna timetable na ni third term. Kungehoteka shukuru ucio tondu wina candidates, thirikari arasi akiongoza hapa na wabunge na governor tweke uria tungika thukuru cio hingurwo niguo ciana iria irĩ kuo ta candidates makahota gũikarĩra kĩgeranio. Minister ũgima wa mwĩrĩ Debra Mrongo akiuga thirikari nĩ kũheana ũtungata wa motaro kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ. Observe the issue of mental health and psychosocial support in the country, and especially among the school-going children, and indeed we look into policies that will address that, as well as strengthen the public health inspections, especially in schools, to ensure that such an event doesn't happen again. Tongoria arĩa mauma mahoya-inĩ ma ũmũthĩ magĩcakaya ikuũ ici magĩtarĩria ruo rũrĩa rũrĩ na aciari a ciana ici iria irĩkĩtie kũhurũka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Gĩthagathago nĩ gĩtumũkĩte thukuru-inĩ wa airĩtu wa Isiolo, kaunti-inĩ ya Isiolo, aciari makĩenda ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno ũheane ndũmĩrĩri gũgĩtuĩka nĩ kũrĩ arutwo amwe metharire kuma thukuru hĩndĩ ya mũtino wa mwaki na matiramenyeka kũrĩa marĩ. Ũhoro ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde ũrauga mũrutwo ũragurarire mũtino-inĩ ũyũ wa ũtukũ wa mũthenya wa Jumamothi, kuona ũrambĩrĩrie arutwo marĩ irathi-inĩ mathomo-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no nĩ ũtigĩte na thutha hathara nene
kuna nyumba ya toro iria iraheire irakomagwo ni arutwo 135 Wangui wa Mwangi okana ti ahande utuhe horo wega. Rucini rwa muthenya wa kiumia nja ya kihingo gya thukuru wa airetu wa Isiolo ni gikundi kia aciari aria mari na kiagago makienda kumenya iguru ria ciana ciao kurumirira mutino wa mwaki uria uracinire nyumba ya toro thukuru-ini uyu utuku wa muthenya wa Jumamothi. Kuratuika mwaki uyu uratuthukire arutwo mari irathi-ini gukirikana gutiri ona umwe ugurarite uhoro uria uma wagwo no uheanirwo ni urugamiriri wa thukuru uyu na o muciari atigirire ni ona mwana wake. Lakini tunazuiliwa nje sasa ni makosa hiyo. Kwani ni nini kwa ndani wasasi ile jana walikuwa wapi walimu sasa wanazuia watu wakae hata kwa nyasi hapo. Walikuwa wapi jana? It's about 10 now. Still wazazi wako nje ya gate. They are panicking. They are worried. They want to know where their girls are. Aingĩ aciari aya mohete thabari kuma kuraihu magĩũka kurora ciana ciao no matigana kuona mũndũ wa kumera atia kana atia kimako kiria mari nakio gikioneka mothiũ-inĩ mao. Inasemekana hakuna wale wameumia, but we are still to wait for the official confirmation from the school and police. Gũkorwo ũyũ nĩ mwaki wa kerĩ thukuru-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ nĩ ũndũ ũratũma thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kũhinyĩrĩrio gwĩkĩrĩra ũkinyanĩria wa mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo ya kũiga ũgitĩri wa arutwo rĩrĩa marĩ thukuru. The high time now we implement the safety protocols in the schools. It's unfortunate hata hii county yenyewe if kama simamoto ingefika izime hiyo moto hata karibu yote, it was not available. This is a school just here in town na zile ziko ndani, kama ni moto kama hiyo ingetokea, what would have happened? Hathara ĩrĩa ĩtigĩtwo na thutha nĩ mwaki ũyũ nĩ nene, kuona indo cia arutwo matanyihĩire 130 arĩa marakomaga nyũmba-inĩ ĩno itinahota kũhonokio ona kĩna ciothe ihĩte igatuĩka mũhu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui wa Mwangi nĩ riboti ĩyo yaku. Ministry ya gĩthomo yugĩte ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũthondeka kamĩtĩ igĩrĩ cia ihinda iria igũkuruhania anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo hamwe nao atongoria a ngwatanĩro cia arutwo kwĩguithanĩria njĩra cia kũgacĩrithia mũtaratara mwerũ wa ũteithio wa marĩhi ũndũ ũmwe na ngombo cia university. Maũndũ maya mokĩte rĩrĩa ngwatanĩro nyingĩ cia arutwo university-inĩ mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ marutĩte mũkana wa kũrũrũngana kwambĩrĩria ũmũthĩ. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria makaya ma arutwo magũtetia mũtaratara mwerũ wa ũheani wa ũteithio wa bithi na ngombo cia university, na ministry yugĩte nĩ gũkuruhania arutwo metha-inĩ cia matua ma bata kũhetũkĩra kamĩtĩ igĩrĩ cia ihinda iria cierekeire gũthondekwo. Kamĩtĩ ici igũkuruhania arutwo na makĩria atongoria ngwatanĩro-inĩ cia arutwo a university, na muoroto mũnene nĩ gũthũrima kerĩ mũtaratara wa ngombo cia university na kũrora na kinyi mamwe ma marĩa makoretwo makĩhiũhia ngwatĩro, marĩa nĩ hamwe na gũthũrima wagĩrĩru na njĩra iria irahũthĩka kũgera kabirũ, ũhoti wa kĩmũhuko wa o mũrutwo, njĩra iria iracoka kũhũthĩka gũbanga arutwo ikĩro-inĩ citiganĩte, gũthũrima ũma wa marĩa arutwo mandĩkĩte mahoya-inĩ ma gwĩtia ngombo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo maikio ikĩro-inĩ iria cimagĩrĩire, na oho gũthũrima mũtaratara wa marĩhi kothi-inĩ mwanya mwanya cia university na gũthũrima ngombo cia university, maciaro macio na ihinda rĩa kũrĩha. Hakĩrĩ ũguo, ministry ya gĩthomo ĩroria arutwo mateanĩrie mũgomo ũrĩa ũrarĩrĩirio mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ university mwanya mwanya. Arutwo university-inĩ kĩhĩri bũrũri-inĩ nĩ manĩrĩire mĩrũrũngano kiumia gĩũkĩte, na hamwe na university ici nĩ University ya Moi, Technical University of Mombasa, Pwani University, Machakos University, Kenya Methodist University, University ya Jomo Kenyatta, Maseno, gatagatĩ-inĩ kaingĩ. No na kũrĩ ũguo, kũrĩ na mwahu ũmwe wa atongoria a arutwo kuma ma university-inĩ mamwe ma maya arĩa meyumĩrĩtie na kuga nĩ marũgamĩtie mũgomo ũrĩa ũrarĩrĩirio mũthĩ wa mwambĩrĩrio. Having checked at the purported infiltration of goons in the planned protest on the 9th of September, that is tomorrow,
we have considered for the safety and security of our comrades that street demonstration is not the best route. Now, unless we have no other option left, comrades, we see light at the end of the tunnel. Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Geri Fotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Riboti ya Wangari Maria wa Muigana niyo igutuhe ihumuka ria mbere mohoro-ini maya ma Inoro rucini. Muroreri wona twacokereria ni tukuigua mugambo wa Deputy President Rigathi wa Gachagua akira atongoria matige mwiyambo na mwiyondo toro. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na Nitwacoka na mohoro ma rucini tukirekereria munini wa President Rigathi wa Gachagua nioritie atongoria matige mwiyambo na mwiyondo toro utongoria-ini wao na handu hoguo menyihie na mathikiririe muingi uria wa mathurire. Rigathi wa Gachagua ugite ndegutiga kuhunjia uhoro wa urumwe tondu itaritari ndundu Gikuyu augire rihuragwo na njugume emwe. Muruki wa Muchoki eno horoyo wa Deputy President. Kagayukano na ngarari gatagati ga President Ruto na munini wake neigwa gwita ica ikuhe. Batoni cia atongoria aya eri no irathi na mbere na kuruta thandi cia uteti. Akiaria kanitha-ini wa ACK St Patrick's Kayole kaunti-ini ya Nairobi. Munini wa President augite wende gutiga guthikiriria uria muingi urenda. Akira atongoria aria angi marumirire Gachira oro kau. Mimi naambia viongozi sikizeni ground. Wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi nikuambia tu kweli kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Nakuambia hawa msiposikiza ground mtakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Hiyo ni kuambia ukweli ama ni kuwatisha? Nioritie atongoria matiga irumi na handu hoguo menyihirie na kuherera muingi uria wa mathurire. Mirio yake kioneka ta yerekeirio gicunje gia atongoria aria makoretwo makimuigirira. Wewe ukiona pahali umefanya makosa unakubali. Sisi to the run up to the last general election we made many mistakes. Tukaingilia wengine, tukatusi wengine, tukakemea wengine, tukakosea wengine heshima. Baadaye kuketi chini tukaona tulifanya makosa. Mimi mwenyewe nikasema tusamehe. And we admit where we have made mistakes and we ask for forgiveness. Umwe wa maundu maria koretwo kimenererio namo ni rwimbo rwa urumo wa kirima. Akirwo ni arahunjia ukabira ona gutuika we koretwo kiuga kurehe andu hamwe ti ukabira. Rigathi Gachagua haulizi watu washikane ajisaidie wewe mwenyewe. Anatuambia tushikane ili tuangalie mambo ya mlima. Tuangalie watu wa biashara. Tuangalie mambo ya maji. Tuangalie mambo ya barabara ambazo hajaisha. Tuangalie mambo ya kahawa, mambo ya majani, mambo ya maziwa, makadame na kila kitu chote ambayo mlima inatengeneza. Let us be humble. Let us exercise humility in leadership. Let us listen to people with empathy. Let us tunyenyekee wananchi. Kwa sababu hao ndio wametuajiri kazi. Atongoria aria mauma nake merite aria maramuigirira mamenye ati president athuragwo na tigiti umwe na munini wake. You cannot disparage the deputy president and at the same time you say you are supporting Dr. William Samoei Ruto. That's a fallacy. Hiyo ni uongo, lazima tuambie watu ukweli. Hao wameshikana hapa kwa hapa. We want to speak in one voice. Na if we are to echo His Excellency the Deputy President, na hata deputy ameitikia ati hii ni serikali broad based, kuleta kila mtu ndani ndio tufanyie watu kazi na tuongee na sauti moja. Maya mokite riri president oritie ateti na muingi uke hamwe na gutungatira a Kenya, akiuga ajitie na kuonania ati ona andu mari na ngarari tene no marutithanie wira na gukuria bururi. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Mũriũki
wa Muchoki. Na riboti ya Mũriũki wa Muchoki nĩ yatiria mohoro ma Inoro rũcinĩ. Mohoro mangĩ nĩ thaa 5 cia rũcinĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Reke njikie maitho makwa message-inĩ kana ndũmĩrĩri-inĩ nguhĩria mũtũmĩte thĩinĩ wa studio nĩgetha thutha ũcio tũmuramure magatheti, na ngwanjia na Daniel Kĩgoci wa Waimĩri nĩ atũgeithia rũcinĩ na arauga tũmũheanĩre pole kũrĩ famĩlĩ ya Kahũthũ wa Njoroge. Family ya Kahũthũ wa Njoroge, chairman wao kũrĩa Mombasa County nĩ matigĩtwo nĩ maitũ akahurũkio Kĩnangofu mũthenya wa kana. Poleni sana Kahũthũ wa Njoroge, chairman kũrĩa Mombasa, kuma kwĩ Daniel Kĩgoci wa Waimĩri. Ũcio ũngĩ waikia message nĩ mũndũ ũgwĩtwo rũrĩrĩ nĩ tũnyitane twarie na mũgambo ũmwe kabathayo, etagwo mwarimũ Eston kuma Mwea kwa Mboga, nĩ message yake ĩyo. Joe Modia arauga karĩ kĩgĩ atongoria amwe a Mount Kenya merĩirwo ai nĩ mararia mũno mategwĩtigĩra mamenye tũtikahũra mũndũ witũ rĩngĩ ũrĩa twahũrire president wa kana. Nĩ Joe Modia aikaraga Rũirũ aroria nĩ kĩgĩ atongoria amwe a kuma Mount Kenya merĩirwo nĩ mũraria mũno atongoria Mount Kenya nĩguo mũrerwo nĩ Joe Modia. Mũtigakĩhũre ũyũ ningĩ mwamenya ũrĩa ningĩ mwatigire mwahũra ũcio ũngĩ. He mũndũ wanjĩra gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kĩeha. It's a horrible week, a week of anguish, pain, grief and sorrow that really drained my energy. Nĩ kiumia kĩu gĩathira. Aririkana ũhoro wa ciana citũ iria irakuĩrĩire kũrĩa Endarasha nĩ ũndũ wa mwaki ũrĩa wamakorire metoro, kũrĩa andũ a Kenyaitĩ, andũ a Nganyuthe na andũ a Kabati, aciari othe tũmĩrĩrie Ngai nĩ agũtũhe hinya. Ũyũ nĩ Isaac Ngige, Kenya Ambassadors, ũraikia message ĩyo. Maina wa Magũrũ wĩ harĩa Mwiki-inĩ ndakuona Maina wa Magũrũ. Jimmy Kĩrũhe onake arauga pole ciake kinya rĩa ciari a cukuru ũcio wa Hillside kũrĩa mwena wa Endarasha. Marĩira nĩ kwega biũ Kamau, hakuna matata. Ũyũ nĩ Maina wa Famu watũma message ĩyo. Yori wa Mĩtumba ũrenda atĩa? Kwĩ kũrĩa Rĩmuru mũgeithĩke na mũgĩe na mũthenya mwega. Na Rĩmuru Ngogwe Fraternity mũrerwo mũkĩre nĩ gũkĩire na yori wa Mĩtumba oroiga ũguo mũkĩre mũkamathe. Thengio mũno Mheshimiwa Alice Wambui kuma kũrĩa Thika, nĩ ndĩrona twĩna we mĩtambo-inĩ. Asante sana Mheshimiwa Alice Wambui Ng'ang'a kuma Thika. Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma nĩ ndona mwena ũrĩa ũrĩ ũhoro-inĩ ũyũ wothe wa uguo kũratuĩka atĩ Gĩkũyũ-inĩ kwĩna ikundi ithatũ. Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma nĩ anĩrĩra gĩkundi gĩake, no ndananjĩra nyanĩrĩre, no nĩ ndamenya Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma harĩ ikundi ici ithatũ nĩ ndamenya wĩ wa gĩkundi kĩrĩkũ, tondũ kũratuĩka hena gĩkundi kĩa Rigathĩ wa Gachagua, hena gĩkundi kĩa Uhuru wa Kenyatta na hena gĩkundi kĩa President William Ruto kĩrĩa kĩna Mheshimiwa Ichung'wa na Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Rĩu ngũrĩtie atĩrĩrĩ, we wĩta mũikia wa kura wa Mount Kenya rĩ, wĩta mũikari wa Mount Kenya rĩ, harĩ ikundi ici ithatũ rĩ, wewe wa gĩkundi kĩrĩkũ? Tondũ ndĩraigua mũgayũkanĩte mũno, mũrĩ ikundi ithatũ. Mwangi wa Gĩthĩnji kuma Gaturi, pole sana, ũrauga heane pole kũrĩ Shifo Maina wa Gaturi location nĩ gũtigwo nĩ mutumia wake. Pole sana Shifo Maina wa Gaturi location nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ your dear wife. Na mũndũ gwĩtwo Alex Kamau wa Buffalo, geithĩka mũno Alex Kamau wa Buffalo wĩ gũkũ Nairobi, ndũmĩrĩri yaku nayo no ya Kenya. Mũndũ gwĩtwo Ndirango wa Farm ko harĩa Sagana arauga twĩ hamwe mũno Inoro TV, asante. Kũrĩa Zimmerman stage ya Nduthi twetereire magatheti amutitagwo ko kumagwo. Ũyũ nĩ Philip Kama watũma message. Good morning Kamau, God is good. Naitwa Patrick from Jabini na peda Inoro rushini na ninagoja magazeti. Asante sana. Ona mũndũ gwĩtwo Michael Jogwe harĩa Kĩbĩrĩgwe, ona eno ndakuona Karaja Kahoho kuma kũrĩa Ebu. Thengio mũno nĩ gũtũma message yaku gũkũ gwa 22488 na peda Inoro TV sana. Asante. Mũndũ gwĩtwo Gĩthua Andrew ũrĩa kũrĩa mwena wa Gĩkambura. Njoroge wa Gĩthĩnjia rũtha rwa ciumia igĩrĩ kiumia gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrĩ nyonaga kaingĩ ndeika rũcinĩ, no magatheti-inĩ tũrĩkoragwo na Benjamin Wangarĩ na contract ĩyo ya gũka ciumia igĩrĩ gũka tene na contract ya kũmuramura magatheti. Reke oke nĩgetha tũmuramure ngatheti. Thutha ũcio nĩ tũkwaria ũhoro wa hiti
cia Juja kuria Kiambu. Tukoro na Muraya wa Githĩnji ni munini wa murugamiriri munene wa Nairobi National Park. Naguo thaa igĩrĩ tukoro na Bishop David Thagana wa kanitha wa GOA tũgĩrora ũhoro wa gwĩtiria moritũ ta maya matũgũmĩire kuria mwena wa Endarasha Nyĩrĩ. Mũroreri ndũgathiĩ haraihu tita gũkũ kumagwo. Good. Thank you muno gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV nĩ hinda rĩega rĩa kũmuramura magathĩti. Nĩ ndakwĩra wĩra ndikũruta wika tuna Benjamin Wangari kuma kũrĩa Inooro FM. Benjamin we mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno niĩ njagĩrĩte ta gĩtheri kĩa Noe. Nĩguo. Nĩ wega. Ĩni. Good to see you. Ndioka. Karibu sana. Niĩ ũrĩ gwĩtana rĩ. Nĩ ndaugire nĩ ndĩũkaga. Nĩ wĩkaga wega. Tondũ ndĩ ndaigua wĩra ũrĩte mũndũ. Nĩma. Nĩ nyendaga kũruta rĩu ndĩna hinya. Tondũ warũgagĩra gwa atĩrĩrĩ. Nĩ atobokaga. Akĩrĩ nĩguo. Nĩkĩo ndoka. Na wainaga rĩ. Nĩ aroragĩra niĩ. Ona andũ aya rĩ. Wa marora ũguo rĩ. Ũkamona no kamenya no ũririkanire. No ũririkanire. Nĩguo karibu sana. Asante. Tumuramure magathĩti mwesa wa kũrĩa radio-inĩ. Radio tũrĩega kũrĩa Inooro FM. Na by the way kũringana research ya ica ikuhĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Gĩkũyũ na nja wa itoka cia Gĩkũyũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrainia gũtũ. Inooro FM. Na tabarĩra ya ngogoyo rĩ ndĩkĩrĩ o kũrĩa ĩthikagĩrĩrio nĩ ciana na andũ agimani. Thank you Ngai. Congratulations. Thank you. Na thank you kũrĩ athikĩrĩria a Inooro FM. Oh yes. Ũhoro ũcio akĩrĩ mwega mũno ndokĩrio rũcinĩ. Nĩ ũhoro wa gũkenererwo na gũkũngũĩrwo. Karibu sana. Asante. Ngoya karamu. Nĩ ũgũbatara karamu? Niĩ ndikũbatara karamu ĩ. Ndũgũbatara. Ndikũbatara. Nĩgetha mũroreri ndakorie karĩoni ndĩna karamu. Ndĩna tu haha by the way. Ngona tũingĩ. Na tũthũ nĩ tũrĩa twakĩrĩa. Githĩ ndona kandĩkĩtwo. Oh, gavana wa Ngogoyo. Yes. Gaka nako. Yuke ni kama waka ng'etha Inooro. Yeah. Yuke na rĩu ũkĩnjĩraga ũkĩnengerania gagũkorwo kandĩkĩtwo atĩa. Nĩ gakwa gũkombithie ũkiuma ũnjoke. Nĩ twa opulence. Andũ arĩa marĩ indo. Yuke ni kĩhoro ũcio ũkinye hau. Karibu sana. Asante. Nĩ Jumatatu mweri 9 mweri wa 9 2024 gathĩti ĩrĩa metha-inĩ nĩ Daily Nation. Wangari nĩ ũronire President William Ruto athiĩ kũrĩa bũrũri wa China. Kĩgomano kĩnene kĩrarehete hamwe atongoria a gĩtarũ kĩa Afrika na bũrũri ũcio wa China ũrĩa nĩ wa kerĩ harĩ ũtonga thĩinĩ wa thĩ. China marereire Afrika kĩ hau igũrũ ngĩrora. China marereire Afrika $50 bilioni na tũkoragwo tũrĩ mabũrũri 54. Rĩu itikũgayanwo kĩ mabũrũri. Ithuĩ twĩ ta Kenya rĩ president witũ kwamba ahurie $5 bilioni na milioni 300. $5.3 billion. Nikio twaheũrĩrwo mbica ya mũgithi. Tondũ nĩ reri ĩratanywo no ikinye kũrĩa Marava. President niwe kumuona hamwe na president mũruna wa kũrĩa China gwĩtwo Xi Jinping. Reri ĩno ĩrendwo ĩgucio kuma Naivasha ĩthiĩ nginya Marava. Yume harĩa duka moja. Tũcoka nĩ tũrenda gwaka bara ĩno ya gũthiĩ kwanyu wa Rubaga. Lironi Mau Summit. Ona kũngĩhotekethio nayo nginya mũhaka-inĩ wa Marava. Yuke ni bũrũri nĩ ũkũrire ũyũ. Kiambu road nĩ ũmĩũĩ. Nĩ rendo rĩu ĩkorwo duo. Mũtige gũtinda mũhatĩkanĩte. Ngari nyamwena ũyũ na nyamwena ũyũ. Yuke ni. Wĩra ũcio wothe ũrabatara mbeca. Nĩguo. Ndeto ĩyo nĩyo president aratwarĩte kũrĩa China. No ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga atĩrĩrĩ. Ona tũkiugaga reri ĩno ya Mbambatere ĩno ya tene rĩ kuma Mombatha nginya gũka gũkũ Nairobi Naivasha rĩ maratathi mayo meha tũtiramona kũratuĩka ĩhumbĩrĩtwo na kĩmũrĩngĩti kĩa hitho. Mũndũ gwĩtwo Wangari he maũndũ maingĩ mũno tũtoĩ nĩ tũthiĩ page 4. President William Ruto arĩ deputy president nĩ augire moya wathani nĩ agatũhithũrĩria rũni rũrĩa tuoire rwa gwaka SGR. Ona nĩ ngũririkana minister wake wa hĩndĩ ĩyo wa maũndũ ma transport ũkui nothi ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen augĩte mũthenya ũrĩa kehĩtithio agoka atwanĩkĩire atonirie kamakururo tu kamwe document yo yothe gũtirĩ ũmĩhũĩ na ithuĩ anga tũtiacokire kũmũria
twariganirwo akenya twikite uguo ni twikiheo tuhetwo gia kuriganirwo o to katuhana ngiri turiganagirwo na ihenya no ndu ucio ukahituka riu tugathi undu ungi tutiariganirwo ni andu a mai mahiu na Ivasha muyuro woka na ni gwatwikite no maheo na maheo mugunda na makirwo riu mundu gwitwo Wangari tondu mucaina ni aria na ni akurehe mbeca ri na ni tugwaka rerio ndiroiga ri ino ya tene kuratwika atiriri runi ruru ni turaruriha na ngarama iguru muno heavy cost indo ici mucaina hutherire gwaka reri ino ungithi cirore imwe ni kugacaira agaca ingi ni ikurireire itire no turo value yacio kuratwikanira depreciate na ihenya muno imagine enewe roni roro turihaga na interest ya iguru muno atia turihaga na interest ya iguru muno na no nginya rikire ndui nake mugutukomberie gwitwo China ndangitukombera nigetha tuheo atana tukombera ri hefi etagwo feasibility study yeketwo kuona kana kuri na uhotekeku wa rerio etwike kiguni na Jimmy Wanjigi akiuga rerio no etwike kiguni ingetwika ya gukua mirigo niguo ti andu ihambatagie mirigo kuma Mombasa igaitirira na Ivasha iyo angi nayo ekoyo kuma na Ivasha igathi na uko mabũrũri ma Afrika maria matakire na iria itangiriganirwo muno hende gwatwikite na Sudani ya muhuro ni mekuheo handu harenya Ivasha nigetha mirigo yawe gacukagira hau Maminista maria matwarire bũrũri wa Kenya China metagwo Amos Kemunya ni ukumuririkana muhenga wa kuria Nyandarua na Shirao Alimwakwere no wa kuria uguo ni Zipapa wa kuria uguo Gicũa-ini na ni gutwikite ona mathitango atia tondu ni mahithire agreement cia reri ino uria mandikanire na Muchaina ri no moi gutire mundu ui gutire tutimenyaga uri wona handu agreement iyo ndiedamionai na gugitwikaga indo cia thirikari ikoragwo cianeketwo ro uguo ni kuri ikihithitwo ici cia reri ino Wangari believe you me tutiwe yukeni ona bunge ndiwe haya na ario makiagire gukorwo magiturorera ndeto ino mathiaga gwetherera magaturura o mundu athie kuhiuka agaturura ugathi ukagutha ihiga ukauga umuthi ungurara njui SGR ugethana nayo ikaga ndikane gwetha no mirite tuthi page 3 ni ugetha kindu no page 3 riu turerwa atiriri weka self censorship wega page 3 turerwo kwina uhoro wingi maina na riri nona mundu gwitwo Mudavadi ndamuna haria rugongo agethera Raila kura Mudavadi ni aguthi kunda gwitagwo Windhoek vururi wa Namibia na vururi ucio gucemania na mutongoria munini wa mutongoria wa vururi ucio nigetha makiarangie uria vururi ucio nginyita mbaru muhuraniri wa giturwa giki kia muikariri giti wa kamiti ya AU no hau kiandari hena rugano rwa ngucereria na hena mbica ngwenda twambe tuone ya muborithi umwe wa DCI uretwo Nyuguto niguo akihe minister wogima wa mwiri Deborah Barasa Adeto mari hamwe na mubunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro niguo ni uhoro wigie thukuru uyu raheire kuria Nyeri na gwatwika ate kwina ciuria nyingi muno itaracokeka imwe cia ciuria icio ni ta ici niki gitumite management ya thukuru ino ndiriraria arugamiria thukuru uyu wa Darasha gutire uri urauga kaundu number 2 ni ciana cigana haswa ciaheire thirikari rauga ni ciana 21 no aciari ingi maruga mati marona ciana ciao na twathigathetie ni wengi ni uko na amwe aciari acio marakaya aciari ingi marauga nie mwana wakwa ndiramuona thirikari rauga ni ciana 21 no kuratwika ni aingi ndeto ici irahithwo niki itiagirire gukorwo ikihithwo gitumi kiu kingi hena muciari umwe urariria na gatheti ino arauga atiriri mwana wake uria ni discovery tondu cukuru ino arari ya ciana cia gukoma na cia kuinuka mwana wake uria ni discovery ni ainukire mucii na akira nyina kana ithe ci ne nyina akira nyina atiriri hena ciana ndatiga dormitory makiaririria tu maundu kuringana na procedure cia thukuru ri ciana itiagirwo ko cio dormitory agiko titoro cire ehe na agiko ni kindu agira makoragwo na maturoni
nigetha uthi gwekire oroya ucoke no riu he ciana gakundi ciatindete dormitory muthenya wa Thursday hwaini na ciana icio ciaragia tu maundu turia mwana uyu ekoire na inuka nierire nyina kwina ciana ciekire kaundu gatari ka mutugo mwana ucio uria wi grade 7 nierire nyina atiriri ndatiga cukuru kwina kiwagagu anxiety niguo we right muno nigetha mwaki ucoke kumira utuko wa gukia Friday ri kana gaka kainuka mucie Thursday hwaini ri nigatariria nyina ati ndatiga cukuru ena kiagago kiuria kiu kingi ni ati he mwana umwe wahurire muciari wake thimu gwi thaa 4 cia utuko na akira muciari wake cukuru kwina mwaki hagoka kiuria kia riri tawicia ni kiuria kiriko kingi ukahau mwaki uyu wono thaa 4 ri nduri urathegea uguo ri muciari uyu wahurirwo kai gukoragwo na thimu guku cukuru thimu yoimire ko na thimu ino ni yao ya mwana uyu ino mwana uyu wahuthirie kuhura thimu mucie na kuga kwina mwaki cukuru thimu ni yao haya mwana ni makihuraga thimu yes but akoragwo under strict supervision he mundu murugamireire akoragwo hau arugamite mwana akiaria na thimu ona nigo wakiri gukorwo ena thimu mundu ucio tondu ni mundu mugima mundu ucio mugima nu kaigi akoragwo ari mwarimu waigwa mwana akira muciari wake cukuru kwina mwaki no gikorwo mwana uyu wa grade 7 ni arona mwaki ri uguo mundu uyu mugima nake ni onire mwaki ni etanire uyu mugima ona ni tukwenda tuteithio ni muciari uyu ri ni agitiga gutwira atwanire ithui no ni agire gututeithia muno thaa icio kuga undu ucio ngi henta tumatho tuingi muno twa cukuru cia boarding tutarumirirwo cukuru-ini ino kana tutarumagirwo na kuria kungi boarding ni kuri mawatho maria niguo marutwo megie miako na miikarire one mwaria wa thirikari etagwo Isaac Mwaura niguo arera andu matige muhuhu Mheshimiwa Mwaura ti muhuhu andu menaguo andu marenda ma na ni ciuria maroria yes ciuria taici irorio haha ni muciari uyu ucio ni muhuhu ti muhuhu na andu mari na ruo ona tungikia gukorwo tukiure ciuria ici ri tugikorirwo na ithu turi ndoro cia andu ate kwena andu aitura moire ciana kuma cukuru andu aitura maraugire Mwaura aria ma na mutige ithako riri mwena ryo na ciana cito cie cukuru tutiri na ciana turi andu aitura he mugambo uraikiri hau gwenda uthome wa Nyeri Catholic Archbishop Anthony Muheria 1 2 3 4 column 4 nona hau hena namba 21 Nyeri Catholic Archbishop ndaona Nyeri Catholic Archbishop Anthony Muheria appealed to parents who had taken pupils home to report to authorities and help and end speculation about the missing learners. Nyugutaura hau ati Archbishop wa kanitha wa Catholic kuria Nyeri Anthony Muheria mundu ngotea muno ni aroria aciari aria mangikorwo mathira cukuru na makiwa ciana maripote nigetha muhuhu uyu wikwe wiki atia wambe uthire na angikorwo wina mwana wi mucie we muciari ire ni ubati uripote kiundu giki ni kiundu gitari githaka tikiega na no ndaigwe minister wa ugitiri wa thiini mundu ugwitwo Professor Kindiki akira andu atiriri mundu wothe ugikorwo na ciana hihi ni undu wa ugwati ucio cioima itiramenyeka kuria iriri nigetha ndie kana andu nimamenyaga uhoro ucio retwo gutigirira namba ya arutwo ni amenyeka ni aigana maronekana ni aigana mataronekana munene mundarete kanitha wa PCA mutungatiri Thego wa Mutahi no iketia mugambo akoiga ati thirikari ni kwendo igacirie parapara mwena ucio na parapara ciothe ihakuhi na cukuru tondu thima mwaki cingigakinya kuhoria mwaki ciathinikire kumbe gutire bara edaraca yokeni ni county ya Nyeri ni Nyeri guku ni Nyeri edaraca kieni gutire bara ya guthiginya cukuru thima mwaki guthinika atia guku ni kwa mwalimu Mutahi ni murata waku ni kwa deputy president
Rigathi wa Gachagua Nyeri na gutire bara ya guthie kuhonokia ciana riu haha ri handu hothe he cukuru agio ko bara njega undu uyu ni undu wa maitho ti undu wa kuonagwo riria kwagia mitino thondekai niguo mutungatiri thego wa mutahia roiga thondekai barabara hakuhi na macukuru nigetha ugwati ungioneka ri tukahota gukinya na ihenya tugathara ciugo ici cia mutungatiri thego cie muoyo iri undu iroiga tuthie page 6 endo atekera gutongoria ni ndongoria page 6 wigwo horo wa IC a KTDA IC mbeca cia mukuria haya KTDA tego nikio mukuria tari handu eonaga angiko ni uri na macani kabo hande avocado aya tondu avocado cina mbia nderio ni mundu ike mwe avocado ni rahe mundu kwa mwaka 1.4 million ungikona ika ithano ri kana guku kwanyu ruguru kurimitwo ungikona ika ithano cia ma avocado ri mwaka na milioni 6 icio ni mbeca Wangari KTDA Kenya Tea Development Agency ruhonge ruramataga maundu megie macani mayete murimi munini mbeca ciringi milioni 600 icio ni mbeca nyingi muno na riu mundu uyu tondu muici ni mundu ri ticio cietwaraga ri ari o bururi uyu agithina maguru ndagithina maguru milioni 600 ni VAT guthina maguru ate uyete bia ta ici Wangari milioni kiugaga arathie na maguru ta murimi ndagithie ta nyamu ya thi acha katari andu mbeca itathiraga ruo ginya milioni 600 ukire ginya na security mabouncer na milioni 600 ri ona gutwika ndire ndacio na ci handu nie ri ngiciriria ri ni bia ingiteithia murimi na njira nene muno riu DCI ni arathuthuria horo ucio tondu hari ona mbeca ingi ciorire cia macani bilioni 3 atia murimi angiri mundu mutongu akiriganagira na ihenya ni mangenagia ni kuriganirwo Wangari kwarutirwo 3 billion cirehe arimi a macani dividend mbeca icio ikio ni andu a KTDA magitwara in 2 commercial banks that have since collapsed magro mohwo ma mundu to uyu ri makamenya bengira ni kugwa na magatora mbia kuo nigethe gikigwa ri makorwo hiyo na matikinyetie itwekaga cia gwira hau one ito tutikire yogi muno no tutiri amata President Uhuru wa Kenya ataekuo ri ni athanite gwikwo thuthuria wa financial activities at KTDA thuthuria oni ugwikwo a team that included officers from DCI, Attorney General's Office, National Intelligence Service, Ethics and Anti-Corruption Commission, and Asset Recovery Agency was formed. The 130-page report that laid bare the massive plumber of farmers' cash has also been presented to President Ruto. Othuthuria ni wekirwo hende Uhuru na ripoti yo ina President William Ruto. Na ripoti wega tura ate ciringi milioni 600 ni ciorire na ciorire na aria tene tondu riu kwena current KTDA directors matongoretio ni eno cijeru ni wamuona haha riu aria maingatirwo ri aya niguo moke ri acio nio magiro kurehe mbia ici na manama ici ni megucitahika aya ici ni mekurehe ici tiguthii uguo tutingigikira ningi uguo mukuria wa macani ri ni agirire gukorwo ena marakara maratura na niwe ni macani ni mukuria uriku uyu munini small scale eka 3-4 uyu riu ndirona ni maitu na baba ni obia cia uiritwo na DCI ni arathuthuria na president daragwa ici bia ni mekurehe aria mari kuo ti aya na ni mari ire yagwa atia tuthabari tutari na kuria turi ni tuthabari tu allowance mawakiri kurihwo na hi tutenda kuongererwo thogora tareke tunyitithanie ici cia macani na page na page 18 yes reke tunyitithanie icio tondu cirario ndu cia macani County News page 18 niwe niki gitumaga nake noigwa murimi aiywo ni KTDA acoke murimi nake ri ni akorwo ni mundu ungi riu ni akorwo ni broker ndi guthira
broker na hawkers Niki oroiga gukihandwo makorobiai. Ni wona nona ke murimi ena mahitia kuringana na story ino. Murimi akite uguo eri twagatua meri na mururi ni mwagituaga no ndo KTDA no ne acokaga mugunda ringi maya mana thi gutua macio akenderia broker na hawker kwe hawkers na brokers itinda kuria kwa macani na ikomagurira wega tondu KTDA akiria ciringi 25 pa kilo broker ni gura ciringi 27 ciringi igere ndwathake nacio ni irake horo maita na kilo athake na ciringi igere riu murimi onake ri onake hinyagiririo ri onake no hinyagiriria no ni ndira understand murimi because murimi murimaga macani kuria Kericho reto Recho Tonui says many farmers are drawn to hawkers because of the immediate financial reward. Tondu naguo thina ndwetagirira woka we haha no kire na macani na ndukiro tukiro ugikorwo ni uyitwo mbeca ta milioni 600 ri uguo ndurateithika na ihenya mabataro moka haya wangari murimi wa macani ri ndari kindu kingi arorete iguru acha gwake gutire waru ni wira wa moko make gutire bebe gutire cukari gutire kiria riu macani maya nimo mamuguragira indo ici ngarabata iria icio the arabatara na kumuthomithia nicio turo wake uguo bara eno ya gutigira murimi wa macani ni ona mbeca ti bara huthura arwo ni Deputy President Rigathi wa Gachagua ni ndironete cemania na ma director kuria gicwaini na aramera ni ikwario ici no nginyagia mukuria teithike haya riu marathumburwo ni broker magathumburwo ni hawkers hawking metagwo atia kwendi macani ku icagi-ini gwetagwo atia hena karitwa ni kawora ona macani mau metagwo make he undu me eno ni tukwirwo mekugo riu riu acio ni mara mukohoro ni mukohoro mukohoro mara turiritie muno aya ni waigua kuria Mombasa nakuo kuna makiria ma kilo milioni 100 cia macani matendetio atia na ni riu macoka makorererwo ni mangi na riu njurie ri na ndiroria ni kurigwo ri hindi yo matendetio murimi nicio no mwetereire mwetereire acokie mwana cukuru ni ekuhinja macani maito twendagia Pakistan United Kingdom Egypt Sudan Kazakhstan na Poland iyo ni thoko iyo ko ni kuo muno macani ma Kenya manyuagwo ituthi page 10 tware mino ni kwaramia thoko iyo vio twathie page ke page 10 page 10 ici tatu he tondu ni nyona ugifuata muno tondu kwina jitters tuguciita atia na Gikuyu ni tugire tiriri tugitariria no kawagagu onako no kawagagu ni uhoro wa mwaka wa 2027 githurano kinene arumiriri President William Samoei Arap Ruto ri na Raila Amolo Odinga ri ni marajia kurorana na kumurikana kaundu kehoto ndungirora bicete ino ihaha ri ndugukiona mundu gwitwo senator wa kuria Kakamega Boni Khalwale na marina governor wa tene wa kuria kuu Kakamega gwitwo Wycliffe Ambassa Oparanya mahinda-ini maya ni akoragwo riu ndakehirwo minister ni minister tiwe ukire na cooperatives niwe urarora bia cia hasla riu ri kwina wa guoya tondu ni kuroneka hatari nganja na ndeto cimunyite wega President William Ruto ni makarutithania wira na Raila Odinga 2027 hatari nganja hatari njiriri one me hamwe kiama kia UDA na ODM ni imwe kwa ihinda riri ni kuravagwo na gukamurikwo amu githurano kihotanagwo tene ti muthenya ucio wa githurano riu kuratuika atiriri tondu ni mehumbira murengeti umwe ri ODM ndiri na andu ayo
UDA ndere na andu ayo na ni maragetha ite tari guku Nairobi ire UDA na Johnson Sakaja ODM ena Babu Owino Babu Owino ni arenda ite kia governor wa Nairobi na ndiramuna muno kihana thutha wa baba guthie na kuria AU ri ndiona taregemera muno haria he mwana ogwitwo wa Seikulu Kalonzo Musyoka tondu niwe ugatuika kaburi ka igongona kwa ODM ODM de kama support guku Nairobi runo athire Wiper ODM igakwa mwena wa Sakaja tondu ona tha icio ngirora ri Nairobi Sakaja ni ageire na thayo kuma ageithia baba agaraira ageithagio gukahorera na akiageithagio ni andu mena ngui na ni wiro rima na riu undu Sakaja akirongorera na ugaga atiriri we ati we niwe wanyitithania thirikari tene tondu amurire andu kuringana tina ciama ni uhoti riu ri kuma he ekoguo ri umenya Nairobi ma MCA maingi ni ma ODM na abugara mamuhuraga othe ni mariirio makiro mahorere matige kuhura u Sakaja iti wa UDA na andu ani ODM koguo ni mageka kindu kiretwo zoning hede ya Kenya ni tuthi Mombasa governor etagwo Abdul Swamad Nasir ni wa ODM niguo gite kiu ni kirendwo ni mubunge wa Nyali Muhammad Ali Muhammad Ali araugire atiriri ti ati tondu ODM ni oka thirikari ni atiru makirirwo atongoria aria matararuta wira ati Mombasa ginya kioro gutire giakitwo ni governor uyu gava ona gacidi ka mundu mwe wa nduthi ndari kindu angirugamia ona ki ona gacidi kamwe guo mundu wa nduthi angeyo wa mbura kana riua na tibi oraiga mundu acagwicini oraiga ni Muhammad Ali ndwe ruthena wako ni mubunge wa Nyali niwe uroiga ona kioro kimwe rumwe ya muingi gutire ona ihwa rimwe rihanditwo hatire undu governor Mombasa ekite na ndeko mu support ati tone arokire kwa UDA no eguthi na mbere kumuthia na no agetha gite kiu riu turakiro ha toni mekunyitana ri ni maranyitana riu mageka zoning ODM yuge nie gwakwa kura ndi na andu ingi tukarugamia mundu na ithuĩ kwanyu tutikarugamia mundu nikio murerwo horo wa urumwe guku kirima-ini aya mebangire urumwe ndwagire gukorwo wi kirima-ini wagire gukorwo kuna kuria o kuria kungi tondu nikuo gutakoragwo na ngui Wangari Wangari nurajigwa ODM na UDA ni manyitanire ni amwe giuteti ona kuria moimite andu acio ni amwe ndurore history yao niguo mutirore history na tukiri tukikoretwo guku UDA na ODM ni amwe riu meuriri umwe mehumbirete amurengeti ucio umwe nkeduve muraikio na maguru uria wekuguta mumio uriri-ini ucio ukahererio murengeti ukario ni heo ni ugitindikagwo na maguru ume haya ni amwe history nkamura mundu mugire de muruto wa history mundu muge ikagia ritho kabere mundu muge ikagia ritho kabere ni mebanga na meguthi makieheranagira magisupportanaga enyue ithuiri page 18 tugikara tugikaga atiriri tugikanagia ciugo ndirona mamura harumana page 21 sorry yani thina wa giko watwikire irumi iyo ni agenda ithuiri iyo niwe tukenagia barabara ni mau ni rarikire thibitari ina dawa urakiona kuri mundu raigwa ta na thina wa macani ni marihe kahwa ni karihe wega ni muno tuna mbeca riu agenda itu riu ni irumi riu tutigite riu ni turi ahunu nikio igwa mugikuwewerwo ati wahunari humbira nda ngikuo ni giakio nuhu page 21 ndenda tuone bica ya warubaga bica ya Elbagon bica no yahurwo Elbagon Open Air Market ona mokirwo thoko ndwakigura wa mita ikindu iguru Open Air ne kuga tiudie kindu
Ithe tio waiguire yetwo njua kari tondu njua yoka nĩ gwokora. Aya upeneane kuga ti humbere tingite rĩu atĩrĩrĩ karĩ hĩndĩ ya mbembe njũa nĩ tũrĩmĩte nĩ hĩndĩ ciũkĩte ici nacio no cia mĩkohoro ici nacio no cia mĩkohoro iragethwo ciĩ njũa ĩmwe rendio 10 ciringi 10 mbembe ĩmwe itingĩcokeria mũrĩmi kanyamũ karĩa acha itingĩcokeria mũrĩmi tarĩu mũmera ũmwe wa mbembe ũciara mbembe 3 na ti kaingĩ no ingĩ ndonire Kĩrĩnyaga mũndũ ahandĩte ĩgaciara kamwe kamũcu nyangĩrigwo ĩno nĩ mbegũ ĩrĩkũ nĩmenyerete 3 nĩ rĩrĩa twaga kũgũra mbegũ iria ciroretwo ũrenda kũnjĩra tuge tũhe mũmera kĩ 3 icio nĩ mbembe icio nĩ ciringi 30 o mbembe mwe itingĩcokeria mũndũ itie baida itina baita ikiuma ũguo acha itina baita ũngĩkora mũrĩmi mbegũ nĩ ya kũgũra na acoke kire bataraitha na acoke arĩmĩre arĩcoka agethithie ndĩngĩkinya wĩra ũrĩa wothe ũkũrutwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio mũico mũrĩmi aikara thĩ akamathabu akona ona kaba angeterera ciume igethwo cigwo ikũmbe one igatuĩka mũtu rĩu nĩ warubaga nĩguo kũhana ũguo kwĩna mbembe njũa rũgongo kwĩna mbembe njũa ngwĩtia cigana ona nĩ njega mũno cia mũtungo na kũhĩhia yona kamukimo koguo anake ame harĩa Kĩnjabi nĩ ndĩ anake hau Kĩnjabi ona hau gĩkorwo na Kĩnjabi hau ũguo kĩnarĩ manyendagĩria mbembe cia kũhĩhia nĩ anake ega mangenagia mũno matindaga wĩra hau na ndaugĩte nĩ ngũmethera tũtenti nĩmatwarĩre ngwetha mũndũ ũngĩkona tuorĩ no ahe ndware mehumbĩre kĩrĩa rĩrĩa kwagĩa kĩheo kĩraitĩka rĩrĩa mekũruta wĩra ũcio tũtendi na tũtikandĩkwo ũndũ by the way nĩ twathũkire ithuĩ ta bũrũri tenti cia mwĩganithio tenti play na gĩtenti wandĩke gavana Kamau Kang'ethe 048 HSE hapana nawe wandike Benjamin Wangari Patrick Kiburi mũmbũi wa mbarĩ ya mbu niwe waheana tenti ici cia kweheria mbembe na ihũrwo mbica ũkĩo muramure inyagio social media uria Kamau ya mutanane arahire anake akinarĩ tent hapana mwĩganithio ndũrĩ hĩndĩ wale wateithia nĩguo Wangari witũ he kaũndũ kangĩ ũrona tũngĩcira ngathĩti-inĩ ĩno ndinona kaũndũ watigia no tũthiĩ rĩrĩ no ndeta sports ĩira kũraĩ na mahenya gũkũ Nairobi back page na Diana menya ũrĩa marathire mahenya mau Eliud Magut niwe ũrahotire rĩa rũme 42 km nĩyo marathon ĩrĩa nene 42 kilometers nĩ neta kuma Nairobi ũthiĩ Thĩka by the way nĩguo kuma Nairobi nginya Thĩka ndĩrona ndĩ mũkũrũ ndingiuma thiĩ magũrũ kũu guothe tũngiuga twĩna anga no tũkinyire Ngara ndakwĩra na tũnoge mũno mathaa mana ndĩritũ no ire mathaa 6 na rĩu ihenya rĩa atumia rĩ mũndũ ũrĩa ũrahotire gwĩtwo Cynthia Jerotich nĩwe ũrahotire kilomita 45 na nĩ maraheirwo kanyamũ maronaga kĩndũ ona ithuĩ tũrakĩrũgamĩrĩire Romidi arakĩrĩ gũkũ mũno ona mũndũ wothe ũrenda kũmerorera rĩ aramerogere kũhĩtũkĩra TV ya Citizen na Inoro atĩrĩrĩ mahenya maya ma Nairobi rĩ nĩmo mahenya marĩa matongu mũno Kenya tondũ the top 20 finishers arĩa mararĩkirie ihenya rĩa 42 kilometers maraheagwo kuma ciringi 30 nginya milioni 3.5 rĩu korwo niĩ nawe nĩ tũreyandĩkithĩtie twenyere tũcinde thaa ici tũtingĩhota kũroka tũngĩrĩ na mbia 3.5 million na nĩwe mũndũ ena mbeca nĩ acenjagia ona mũthiĩre ona mwĩyondo toro ona gũtahĩkĩra andũ na ndetĩkĩrĩtio gũtahĩkĩra andũ no kwĩyondotora nĩ agĩbatie kwĩyondotora nĩ ithithino ya wĩra wake na ngwĩre atĩ mũndũ ndahotaga mũthenya ũyũ ũyũ wona atĩ ateng'era ahotire tene nĩ gwĩka mazoezi gwĩka mazoezi ndũngĩũkĩra ũkĩte kwenyera atĩ tũkĩre kũigua kwĩna mbeca atĩ ũkĩre ndũngĩhota atĩ wĩigua rũciũ kwĩna marathon ya Rware ndĩritũ ũkĩre ũthiĩte ũngĩhota tũmĩkinyie hau ĩyo mũndũ gwĩtwo Wangari nĩguo nĩ
Tukugana hida nayo. Gero igatia. Ino gero iga. Headline 2. Painful search. Taura. Ruo rwa gucaria na nĩ kũrĩa Endarasha. Ciana citũ. Tũracokereria ndũgathi haraihu. Haya, thengio nĩ twacokereria Benjamin Wangari tũrĩkia na The Standard na hemu ukanjĩra twacokereria ndimenyerete we ndũmenyerete gũkũ rĩu no nginya ngage gũcitua nĩ ũndũ mwega na tũtanathi gathĩti ĩyo he message ĩmwe tu kwenda gũthoma ndaigua yahutia Kamau mũrega mwena Wangari tũrĩega oi maĩ irai arĩa maratheca andũ na tũhiũ Juja Farm matige marahũra andũ kuma thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 10 cia rũcinĩ. Andũ arĩa tũrathiĩ wĩra tũrona thĩna tarĩ ũmũthĩ tũtikomete nĩ kugithio mbu kũrĩa Juja Farm. Nĩ andũ maratheca andũ na tũhiũ makĩmatunyaga. Kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ andũ makiumĩra wĩra na rũcinĩ mũgĩthiĩ wĩra. Ũcoke ũrarĩ ũkiugithio mbu. Itũra nĩ rĩgũikarĩka. Rĩtingĩikarĩka ona wĩra ndũngĩrutĩka. Juja Farm gwĩ borithi. Juja Farm gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Hatua ichukuriwe. Andũ maikare na thayũ. Kana tiguo? Nĩguo ni. Ona nyumba 10 cia nĩ kũrĩ? Nĩ kũrĩ. Na inyuĩ mumburane. One. Tondũ na inyuĩ mũkiraga na ndeto. Na mũndũ nĩ ũramũmenya. Tondũ andũ a mũthemba ũcio matikorwo maumĩte kũraihu. No akũ itũra. Nĩ itũra. Na inyuĩ mũrorũra Juja Farm na tũhiũ mũgĩthecaga arĩa angĩ. Matukũ manyu nĩ matare. Nĩguo ni. Mũtigũthiĩ haraya. Mũtigũthiĩ haraya. Matukũ manyu ni matare ni ndamwira. The Standard. The Standard gĩtwe kĩao gĩkauga painful search nĩ ruo rwa gũcaria na haha tũrĩ o kũrĩa gũkĩranwo atĩ ciana iria itaroneka nĩ aciari ao thutha wa mũtino ũrĩa ũronekire kũrĩa Endarasha Kieni kaunti ya Nyĩrĩ mũtino wa mwaki ũrĩa nginyagia rĩu tũrerwo atĩ ciana iria irĩkĩtie kũhĩa igakwĩra kũu kũringana na thirikari nĩ 21 no kũrĩ aciari matoĩ mwana wa ndarerwo kana nĩ kũhĩahĩte kana ndarĩ kuo. Ciana 46 nĩ iraga. Where are our children? Na gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩro kĩrĩa na ruo runene mũno rwako ũngĩrwo werwo atĩ mwana ũyũ ndaroneka nĩ tondũ nĩ ũmwe wacio marĩkĩtie gũthiĩ nĩ ũgũcaria kwambĩrĩria kũhona na ruo rũu no ruo rwa kũrigwo eha nĩ runene. Tarĩ mũthuri ũgwĩtwo Travis Kariuki. Travis Kariuki nĩ kamwe karahĩire na nĩ kangoriai. Papa wao nĩ akuire na mamu wa gĩkua gakĩo nĩ mamawe Julius Kaporo. Angeline Wambui mwana wake ũgwĩtwo Robinson Theuri ndarĩ aoneka kuma mwaki ũcio wa mũthenya wa Thursday ũtukũ. Wambui aroiga ndarĩ arahota kũrĩa kana kũnyua kĩndũ kuma mũthenya ũcio. Ndangĩhota. Mwana wake wa kahĩ Theuri John Mwangi arauga ciana ciake igĩrĩ imwana ndarĩ araciona. Na acho ni Derito neroria mwana wawe kuretwo warutere. Aciari aingĩ mũno Wangari page 4 maroria thirikari ciana citũ iko na neho rĩu haha tugaga thirikari tondũ tuhete wĩigĩrĩrĩki wa maũndũ mothe rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ihanyũkĩtie ũtuĩria ũyũ nigetha tũgĩe na ũhoro wa gũtaũkĩrwo wega. Ciũria iria tũkũragia rĩ ingĩcokio rĩ no tũhote ngoro citũ no igĩe thayũ nĩ ikwanjia kũgĩa thayũ no ciũria icio itarĩ iracokio nĩ tũgwĩkwa maũndũ maingĩ. Hau kĩanda emotions run high. Kĩeha maithori na gũcakaya kũnene kũrĩa Nyĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa atongoria mararĩ kuo na kanitha nĩ wa kũhoya hamwe na andũ akũu nĩ ũndũ wa gũthaitha Ngai.
thitikuo mutungatiri mutahi thegwa mutahi aratongoragia ni kwarari na arakira thirikari giake bara hakuĩ na macukuru tondu ndeciria thukuru ino na nduthi guthie urari undu murito muno nduthi engakinya kuo gutire bara Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni arathire kuna araneana 500,000 cia guteithĩrĩria gwaka cukuru yo ringi mubunge wa guku Njoroge Wainaina ni araugire CDF egwiterera bia cukuru ino yakwa within 21 days. No cukuru ino ni private kana public? Ndironete tari private. Tondu ndie ndiramenya wega. Ndironete tari private. No riu nonya tutingiamba kwegemera mwena ucio. Tukuitwo ni mutino. Na thutha wa gukuo ni mutino no twere ciana iria ciho thutha wa gwikwo counseling ithi na mbere na mathomo nikio tutari turegemera mwena ucio na no tutingiega kuria ciuria kana mitaratara yothe igie uria thirikari yathaniriire ni mirumirire hari gwaka uria kwagirire uyo ti mwaki wa mbere gucina thukuru cukuru ciana he mwaki wa cinire ciana twe cukuru gwetagwo Changuli Changuli wari muru arafu ni waigua cukuru no yagia mwaki ri cukuru enge nayo nago kuicora na iragia mwaki kai mwaki ugwatanagio tondu waigua guku ni kwa ningi ukaigua kungi ukaigua ukarigwo ni akino irathianga atia ni twagirirwo gukorwo rimwe tu hindi matiangia tuhurite muno ithui amemerekia ni tondu ati ni turanira ni tukauga turanira kiria kioneka no akoiga atiri ni twagirirwo gukorwo ciana ni ciguaga ati ang'ania ni meka ati no he kiuria kingi thutha wa mwaki uyu ndiagirwo gukurumirira muno kwa ihinda riri no ni tukwenda tuyurie ta bururi kana mwana wa grade 6 ni agirwo gukorwo ari boarding na kana kugioneka mutino toyo ri mwana ucio ena uhoti wa gwiciria na ihenya uria angithara ta mwana ndiraiguire hau baba wake mugathiriria nake akiheana aimire akiririkana kwi arata ake atiga akimacokera kuri ona mwaki kai kauneka na jamba cio ni mwana jamba no ni tukwenda tuyurie muno uhoro wa mitaratara na ciana citu cia body uhoro tari mwikire mukode no kurathuthurio urauga ati mwaki ucio ni bulb nona bulb tene bulb grofu tene racinire ndire mutaramu wa kiria wa thitima ona ni ndio maundu ma thitima ni thitima hutanagia na switch either ge kihumo kuhinya yakie kana horie kuone gucario kihumo kiaguo ni undu wa kurigiriria neguo tungimenya kihumo kiaguo ri ni tukurigiriria kuria kungi no tungirigwo tuguikara ona ituri uri akeha tuthie page 8 na ni ndeto cia President William Ruto na kirima ate kirima ni kirathenga ti uria kwari tene wa ngari kwina ikundi ithatu riu guku Gikuyu-ini kwina gikundi ni ukujira we wa kiriku kwina gikundi kia Uhuru wa Kenyatta kwina gikundi kia Rigathi wa Gachagua na kwina gikundi kia President William Ruto gikundi kia Uhuru wa Kenyatta giukite na Kalonzo niguo turero haha na hau niho ugukora uria ari mubunge wa Moro Njenga wa Mungai gikundi kia President William Ruto giukite na Mwangi wa Kiunjuri Kimani wa Ichung'wa na Ndindi Nyoro gikundi kia Rigathi wa Gachagua ri Deputy President ri tikio gikuite atongoria ringi wewe wa gikundi kiriko ni ndi wa gikundi kiria riri gigukorwo gikiaria uhoro wa bururi uyu tondu ndi wakuo no kwa ihinda riri gikundi kia Rigathi wa Gachagua na gikundi kia William Ruto ri kiu ni ndiranyita na ngona tondu ni undu ukiri utheri-ini no gikundi kia Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ri ndirakiona. What do you mean? Ndirageria gutaguku atiriri kwina andu metikanitie na Uhuru na turero haha atiriri kwi andu eri aria makaera Gikuyu kuria meguthie mutikaire Uhuru wa Kenyatta ona umite na Rigathi wa Gachagua. Uhuru ndakaga andu akera gacira gaka no aria ingi magaka kwa Rigathi
ndiwi nä kä ndä raigua thamiri ciakwa ikänjä ra atä rä rä irakwira Uhuru rä nä atwä rire we nä oigä te na hä ndä ä yo aigaga rä kwarä hä ndä ä yo na nä guo arä na uge må nene å yå å ngä wa thutha å yå rä ekå ruta kå thaa ici å rä a wä na hinya rä gä kå yå-inä rä nä rä gathä wa Gachagua nä guo ni niwe deputy president niwe mutongoria na muthamaki wa kirima amu niwe we gitiini uyu woimire ri na hindi wari kuo ndaiguirwo ri ona andu ni gucaria maracaria riri reke ngwire njira maracaria riri tondu riu yakigayanwo ni rigathi wa Gachagua na William Ruto ri watigara na turanyita ya mbaru ri watigara ri ukaga handu na tondu wigwatirira Kamau akagetheri ugacaria ritwa Uhuru Muigai wa Kenya na ndimere ni umagira gaguthuka kuria nini uri kunasema ni ari uria mundu niguo hiu siniletei riu turakirwa atiriri ati President Ruto gitumi giathie kwa Raila ri na ndeto cirario nä må ndå wake oretwo Senator Harold Kipchumba. President Ruto had realized that he could not manipulate Mount Kenya region to his favor. Nĩguo roiga nĩ mũndũ wao rĩ araonire igua taura President Ruto had realized that he could not manipulate Mount Kenya region to his favor. Ati muthamaki William Samoei Arap Ruto ni acokete akamenya ati athie kwä Raila agethe uteithio ni undu ndangihota guthoga kirima-ini nigetha gituike ni kia mwegemera kirima kiramuona gikora kirima kirona President Ruto gigathie gigathama amatirenda kumuigua nikio rathire ndiakimenya ni ndiariga gwarehera ira niki kumbe ni mwamwehereire kio ri kio kirima ri kwari horo wa mari nikio mwehogoreire we wangari Ruto andu a Mount Kenya matire kwa Ruto kaina nyu mutire itherũ we miaka iri miaka iri tu no reke ngwire tondu handu hau ndirakirio guku we William urionire yathingithari ndari na wiki ungi atigitie otiga gwetha andu mangimuteithiriria nigetha thirikari irugame riu andu acio ethire page 9 ri matiragethire andu maretwo broad based niyo metagwo broad based riu rigathi wa Gachagua deputy president arauga ni sawa broad based yukai ni tukumwitikiria no mwethe itiria itari na andu igira itenti-ini ya thirikari nona tora gitenti gikiragwo handu kidomo wethe giti no ndukere mundu okiririe gutire mundu urokiriria ODM mundu Gachagua rakiri itiria hari hata mundu ri kana mukire nyeki no gutire mundu ukwirwo okire araugire kwanja ta geke ndangiukiriria I'm going nowhere yeah tondu andu amarokete ati riu kiria we ni uguthie we PS uyu we director uyu hakuna mutafute viti za nyazina watu utie mundu rokiririo giti ungeikarire no kayo broad based ni yo ni gututangai gaikara wega ri ni gutanga tondu andu aya megwitwo akuria broad based kuria kwa ODM ri ndui marauga tio meiti ni gwitwo haya riu ri Rigathi wa Gachagua arari kuria kanitha wa ACK St Patrick's Kayore ni kwa arari guthoma na kuratuika ati DCI no arathi na mbere na kunyarira aruna ake uteti aria mehakuhi na deputy president Rigathi wa Gachagua mugambo ucio ugeikwo ni mheshimiwa Major Dong mubunge wa Embakasi Central wagare ni turikie na page 10 ndeto cia hiti amuro cine roro ne tukwari uhoro wa hiti twena muthuri gwetwo Muraya wa Githinji kuma Nairobi National Park acio ni magire gukorwo makinyita hiti na moko magire gukorwo makinyita hiti na moko matwarire magathome maikaranagie na cio nyamu riu page 10 haria kianda kuratuika Kenya Wildlife Service ikurehe experts icokere hindo cia mwanya muno kunyita hiti cie kuria Juja
no amenya hiti haria nyacaba irarire kana ka miaka 5 kunura undu wiruo muno na nie tene kama utondu ni twagikurira bururi na twikire miaka 2 ri ndiaiguite hiti kire andu ha heragwo ati hiti nderiaga mwana kana ni mwana wayo hiti teriaga andu ndiaiguite hiti kire andu tariu ri matuko mathiangu ri hiti cia kuria Juja ni ciarire mutumia miaka 52 niguo hiti hiti ciarire kindu kibuthu nitugo ciarire kindu kibuthu kindu gitangihota kwiruta hau riu reke ngwire makiria mandu 17 ni maritwo ni hiti kana makagurario ni hiti marauding hyenas ugicamania na hiti ici reke ngwire wa ngari ona tondu njiraga ni ikundia ni wewe yugira ni ndina ni ikundia ni mahiti meho no menye agikorwo ni rota kuria mundu ri ni kuga ya kuona ni irambika bara he undu waiga ati tene hiti tiaria na tiaria ngaigua hitia na ria mundu gwathire ati gitukanire turiaga tondu Juja gutiraikare ni hiti na ni mahiti meho marauding na riu ofitha ucio wa KWS ukari tondi gukorwo haha ni aroka muraya wa githinji ndo uka haha ri kaundu gaka ti hindi koneka ni koya ihinda iraya niki acoke twire atiriri tondu ndakwira ni mathomete guikarania na nyamu atwire atiriri hitici irari andu ri ni kurwara ikiri ndwaru wi cio nyene one ni ndwaru hihi kiuria kiega muno kiu yes na reciroka guku Juja ri cikoragwo ciumite githaka kiriku from where by the tondu Juja ni hari park ni egutwira reke tumaherere tumahe matu tumathikiririe amu nio mohigireire maundu-ini maya ma nyamu ndakwira matwire guthiaga ati tondu riri nyamu ni cia bata no na ithu andu turi bata tuguikarania atia nacio nyamu ni cia bata no na ithu andu turi ona kana ni ithu twathire muhara-ini wa hiti ona tugithiaga ri ni twana ikarania nacio nyamu cia githaka tondu ni tuciraga ithiathie na ithuĩ tũgoka tũkararama nĩ ũndũ wa mĩikarĩre tondũ no tũthiĩ tũkĩingĩhaga nĩkĩo tũrendwo atũteithie rĩrĩ kũnyihia mbara gatagatĩ ka mũndũ na nyamũ ĩtagwo human wildlife conflict tugo ũhoro wa ngarĩ niĩ njuge ũhoro njuge nĩ rũciũ karoka njuge nĩ ona rũciũ ndĩraroka bas nĩ ndona rĩu niĩ nĩ ndatonga kiumia gĩkĩ indo nĩ ndaheo ithe sisi wakiarie ni bio ni bio ni kuri ho thiko 10 Inoro TV no turemu na andu acio othe mwa tura mundu tura Reverend David Kamau ni ngatho muno tucokia ngatho na Kamau wala net ni ukumenya ni ndamuna na mwalimu Mwangi wa Gatuma athomithagia Mbugiti ni akugeithia muno ndagaithika na rispa asante yes thengio muno wa ngari ni ndathie kuria ritho ria mwandiki Inoro FM riu ku tuheanaga woni thisa haha no nya ni nguthi na ngotoko na kunokoreria ndikuruta haria ndiraheana woni wakwa mundu ugukarania nake naguo ri nake arie wake riu kura Inoro FM turathi tucemania na mundu gwitwo wa Rwanyambura na Njoroge Haruni Njoroge wa Maina na Jeff Kuria na Nyokabi dereti nere komothe dereti turamurika maria mekwo ni tukumurika ndeto ici cia thukuru na no tukumurika horo wa kuria China kana ni tukuguneka na mbia ici thengio muno ndugakeri hau ndukandunye eroreri nyumba nemwe kida ciekaga ri itire managira thie na wega reke thie KWS asante